Professor Grace Irimo uri ni ndagitari munene thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na murutani thukuru-inĩ wa University wa Nairobi augĩte aheani a ũtungata wa ũrigitani matũũra-inĩ mangĩheo hinya na monio njĩra cia gũthima mũrimũ wa cukari na gũteng'era gwa thakame. Mĩrimũ ĩno ya kũhuka kuona yendaga kũrigĩrĩrio ĩtanathũkia ciĩga. Kapĩria nene ĩho ni laboratory ati maundu maya ndiramwarĩria rĩu haha ũguo ni ma primary health care. Kuonania primary health care facilities ni ibataire go supportwo na basic laboratory facility ya guthima akoni horo wa hypertension, HB1C, guthima kidney test, guthima lipids icio. Professor Irimo uria niwe mwambiria wa Mwangaza Wellness Center mwena wa Karati na Mathira akiuga kiria kia bata makiria ni kumenya uria mundu afatie guthimwo thakame na kuonekana maguta kana cholesterol iria iri thakame, kuona mundu afatie kwihutia mathaa gatagati-ini ka 8 na 12 niguo kumenyekana na kinyi haria ugima wake wa mwiri urugameire. Tiria njega na niyo itumagirwo in the private sector na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ni test ĩtagwo HbA1c na tukimeta in short no ndimite A1c. Test hiyo ithimaga blood sugar ya mieri 3 hau kabere, 2 to 3 months. Irimo arauga mĩrimũ ĩno yerĩ nĩ mahatha na mũndũ no ahote kwĩrigĩrĩria na kũgĩa na mĩrĩre mĩega, kuona ĩngĩaga kũrigitwo nĩkĩo kuonekaga mĩrimũ ya stroke, heart attack, kũrengwo magũrũ, ũtumumu, ũndũ ũmwe na higo kwaga kũruta wĩra nĩyo kidney failure. So we need more funds in primary health care nikio tuhote kugirĩrĩria overburdening of the health system na sick people. We can do that if we do the right things. Todo, it has happened in other countries. In those developed countries, it is happening, and so we can make it happen here. Not hote kugiriria murimu hypertension na shukari tondu tariu. Oho Professor Irimo akiuga kaunti ya Nyeri ni imwe ya icigo iria muingi ugumirwo ni murimu uyu na njira nene, kuona namba ya aria arwaru yambatirite kuma gicunje kia 7.6 harĩ igana nginyagia gicunje gia 12.6 harĩ igana. No adu 22% no iki maratumira dawa kana moi mari on treatment. Achia gikido 8% they are just walking around matrina dawa na ginya aria mari controlled ati diabetes ni well controlled in Nyeri County again aria cio mathondeketwo they only 7%. Kuna ni hena gap nene muno ya ado kumenyekana kana mena murimu wa diabetes ado gucoka gukorwo ni marathondekwo. Hena gap nene ado ingi matiranywa dawa, ingi matirathondekwo na ningi ona aria marathondekwo ni very few, only 7% ati cukari wao uri level njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.